Boni sana Friday, na ningetaka kuita Boni hapa ili aweze kutuambia on Friday tunaenda kufungua duka ya wapi. Sisi tupigie Boni makofi mazuri, na wakuja na Kororia. Kororia TV yako wapi? Waletwa na Kororia. Tu appreciate huyu kijana anafanya kazi mzuri. La kwerire otige komaka Mwathani ni aroka gukurathima. Kwerire otige komaka Mwathani ni aroka gukurathima. Tuwapigie makofi mazuri. Amen. Amen. Sasa Kororia, sababu unajua Kororia amefanya kazi mingi pale kusaidia Boni, usalimie kanisa, alafu mpatie mdosi wako. Sawa Kororia? Nini? Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Roiro ni na foodi ni. Thank you so much. Jitagwo Kororia na nitukenete muno. My bishop nigwetekera kunyitirira Boni na riu gakenge ne gaciaritwo twi haria Roiro, na hau Roiro ni mtaa na kuto tirauma. Nitugereire kundu kuingi muno no kugerera mahoya manyu. Ngai nĩ gwĩte ihoya ritũ na nĩ njũĩ ona kiumia gĩũkĩte ĩmũtigoka gũtũnyitirĩra. Ngai wa moya mũrathime, thimũ cianyu ciakwa gĩcicio ciathũka earpiece, ciathũka mouthpiece, kũndũ ti kũngĩ nĩ kwa Boni Mobile Spares. Ngai wa moya mũrathime na mũke mũthondekerwo thimũ. Asanteni sana. Karibu sana Boni. Bwana Yesu asifiwe. Thank you so much. Mwathani agocwo. Ona maundu macio mothe mahanika. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ngai nĩ mwega. Na hĩndĩ ciothe nona maundu macio mothe mahanika. Ithe tukauga atia? Tuhinyihe muno no Ngai ambatarĩre. Tunyihe muno Ngai onekane. Mwathani agocwo. Ndio naguo tukunyiha Mwathani onekane. Ni no kumucokeria ngatho muno andu arĩa othe mokire gutunyitirira Roiro. Ngai amũrathime na mwike maundu mega. Nitwakenire ni mwagegirie ngoro citu. Ni na timu yakwa tukumwa. Ngai amũrathime na mwike maundu mega. Ndikwaria maundu mangĩ macio mangĩ mothe tweterere bishop. God bless you. Situwapigie makofi mazuri kwa timu ya bishop, timu ya Kengei Life, timu ya South, timu ya Online wakiongozwa na Hilam Gerard. Botop alikuwa MC. Botop amekaa wapi? Alifanya kazi ya maajabu sana Botop. God bless you. No kulia ikareko. Amen. Pigia Botop makofi mazuri. Alifanya kazi ya maajabu ya MC na akatupeleka mzuri. Na najua nimeona Boni ni mjaja. Anasema mafuta itangulie. So anasema bishop atasema tunaenda wapi Friday. Angalia jirani yako mwambie my neighbor billionaire. Mwira Friday tuina form weterere bishop atule tugathie ku. Na nyingi Saturday atule Friday wengi tugathie kuhingura engiko. Sini neema. Amen. My bishop, time yangu ni mzuri sana leo. Leo Mungu amenisaidia, time yangu ni mzuri. Na ningetaka kupatia waibaji watatu watubariki na wimbo. Nimeona Sege wawili guoko kwa Jehova. Amen. Na ninajua Evangelist Gatuthu akona wimbo mpya tena. Lakini kabla watuletee wimbo, ambia jirani yako We honor you mothers wherever you are. Clap for yourself. My bishop, ona korodi kuhetwo njugi oguo, allow me atumi othe marugame. All mothers wherever you are, be upstanding. All mothers. Joroge James, sorry for this. Let me please do this because the chance is there. Let me take this chance to appreciate all mothers. Mothers, hoye, hoye, hoye. Mothers, we honor you. Mother, we cherish you.
Mothers, may God do you good. Mothers, I want all the fathers in the house to clap for these mothers. All the fathers in the house. Atumia all there, whether single, whether married, whether guardian, and even our spiritual mother, Reverend Joy, wherever you are, we love you. We love you and we respect you so much. We are behind you. See all the mothers and they are behind you. Tunakupenda sana mama and tutasimama na wewe. Atumia, Ngai wa muoyo amurathime na mwike wega. We wash you mutigaikare thi papa imurogame oguo ni Ngai otukinyithitie hau. It has not been easy. Has it been easy? It has not been easy, but through the grace of God who has given us the power, the strength, the wisdom, the knowledge, the understanding to bring up our children. Mothers, wherever you are, even in the village, in every nation, even outside the nation, may God bless you so much. Sometimes we feel overwhelmed, overburdened, overcharged when we are watching all the mess, when the child is a day old, 1 minute old, ginya hau tukinyete, Ngai agatuhe hinya, toka bring up our bishops, pastors, presidents, kings. Are we not queens? We are queens. Na mutikanemene kurera mwana kuma haria thi agatuika president, agatuika a king, agatuika a bishop, and all the pastors and all men in the house. Are we not the best? We are the best. And my prayer is, every prayer that you do, every prayer that you do in secret, may God bring it into reality. Tunawapenda sana. Get on your seats. Wegai morere, goko de ona igoro, papa. Wegai morere, wegai morere, wegai morere, papa. Wegarutire ciana cia Isiraeli, o koboine wa Farao Misiri, oke magitera na ugiko na muthenya, na oke nina tho ciao. Wegai morere. Airerea watu akwaria ndewagia na njĩra nyingĩ no hejiro na njarĩirie nayo ndĩroiga ngũthikĩrĩrie nĩ ũrakũthũkĩire ndoracoko na njarĩirie noreri ũranjĩra mwana wakwa korwo nĩ ũrĩ matũthikĩrĩria nĩ kũrĩ andũ niĩ ngũtwara nĩ kũrĩ andũ nyendaga gũgũkinyia ingatana kĩo ũtekũnoga niĩ mwene nĩngatũmũrĩkie wega ondegete gũtũnjigue mataro maku nĩũrakĩrire atĩ nĩha nĩ ũndũ ũmwe wendete mũno na nĩũgũkenagia nĩwendete iko ciothe ngorwe heraga nĩkenyia ndaigua ciugo ici mwana wakwa nani nĩ aya tũinamwe nĩ kũrĩ andũ niĩ ngũtwara nĩ kũrĩ andũ nyendaga gũgũkinyia ingatana kĩo ũtekũnoga niĩ mwene nĩngatũmũrĩkie aya ndũhũre wega ũguo angĩkorwo nĩũkenda gũkarĩkia wega piga makofi vizuri. This is DJ Helper 254. Ngai ndagatũma tũrĩkie wega no nyende twaragie mwana wakwa nĩ tondũ nĩkwendete ririkana kũrĩa guothe ndanakũgererio ngĩgwetha ririkana kwarĩ iria niĩ ndakwenjire makũhũthĩre rũmia ciugo
cinawe ũciĩkĩre ngoro-inĩ yaku thĩinĩ. Nĩ kũrĩ andũ niĩ ngũtwara, nĩ kũrĩ andũ nyendaga gũgũkinyĩra. Ingata na kĩo ũtekũnoga, niĩ mwene nĩ ngatũmũrĩkie. Hũrĩra Ngai roya wega ũguo. Ngai nĩ agatũma tũrĩkie wega. JCM TV, Compassionate Gospel. Reke nginyie hau nĩguo ndigio gĩthathithio ũcio. Geria mũno mũno kũrora maũndũ maya ndakwarĩria, na niĩ ndũrie irĩkanĩro iria ciothe twarĩkanĩire. No menyage ndĩngakena rĩrĩa ngono ngĩrĩkia wega. Nĩ kũrĩ andũ niĩ ngũtwara, nĩ kũrĩ andũ nyendaga gũgũkinyĩra. Ingata na kĩo ũtekũnoga, niĩ mwene nĩ ngatũ. Aya tũine hamwe, tũine hamwe. Nĩ kũrĩ andũ niĩ ngũtwara, nĩ kũrĩ andũ nyendaga gũgũkinyĩra. Ingata na kĩo ũtekũnoga, niĩ mwene nĩ ngatũmũrĩkie. Asante, asante. Situpigie Mutathi makofi mazuri. Amen, amen, amen. Tumeenda mzuri sana sana sana. Na nafasi hii ningetaka kuipa